Watho ũyũ wĩrĩgĩte kũhĩtũkio mbunge-inĩ ya Kiambu thutha wa ahũri biacara ya njohi na anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ gũkorwo magĩtetia thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ kĩrĩa makoretwo makiuga nĩ watho wa kũmahinyĩrĩria. Naguo ũtongoria wa kaunti ĩno nĩ ũcenjetie mamwe ma maũndũ marĩa mararĩ watho-inĩ wa hau kabere. Bars irathiaga ikaheo ma licenses ta 7. License icio ciothe ciĩkĩrĩtwo hamwe, andũ acio marĩũka hamwe makarora nĩgetha ũheo license ĩmwe tu, na license ĩyo wekĩra mbeca iria ũrarehaga hau mbere na iria ũkũrĩha ũmũthĩ nĩ 10%, ĩna discount ya 10%. Mamwe ma mogarũrũku marĩa marĩ watho-inĩ ũyũ na ũrĩa wĩkĩrĩtwo kĩrore nĩ ngavana wa Kiambu James Nyoro nĩ kũnyitithanio kwa marũa mothe ma kũruta wĩra ũyũ, hamwe namo marũa ma kũhũra biacara, marũa ma kuma kũrĩ wabici ya ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ na marũa ma kũhũrana na gũthaitĩra mĩaki, mothe magĩtukanio na gũtuĩka irũa rĩmwe. Wa kerĩ, gũthondekwo gwa kamĩtĩ ya gũthũrima ahũri biacara wĩra-inĩ ũyũ nĩguo kuongerera obitha a wathani wa matũũra handũ-inĩ ha ũrĩa kamĩtĩ ĩno ĩratongoragio nĩ obitha a kaunti marĩ oiki. Naguo wa gatatũ, kuongererwo kwa mawatho marĩa meheretio na mabatiĩ gũkorwo ho ta kuongererwo kwa mathaa ma kũhinga na kũhingũra cienderio cia njohi na o kĩrabu gĩkorwo na mũkawa wa kwendia irio ta ũrĩa watho wa bũrũri wathanĩte. Kuma Jumatatũ gwĩ ciumia 2 nĩguo inspection ĩrĩkagwo, nĩ megũthiĩ rĩu magĩkaga inspection thutha wa mweri 29 nĩguo tũkambĩrĩria kũheana licenses, na tũkaheana licenses nginya mweri 15 mweri wena, na tũcoke tũhinge. Rĩu mũndũ wothe ũtagakorwo na license mweri 16 rĩu akĩmenye nĩ watho aroina. Mbere ya watho ũyũ kũhĩtũkio mbunge-inĩ, ene irabu na kamĩtĩ iria ikoragwo igĩtongorio nĩ mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari kaunti-inĩ nĩ maheanĩte woni wao gũkũ mĩtaratara ya gũcenjia watho ũyũ ĩgĩthingatithio nĩguo kũrongoreria nduka ingĩ nene iria ciendagia njohi. Supermarkets nacio nĩ tũĩ nĩ ciendagia njohi, no rĩu watho witũ ugĩte atĩ ciagĩrĩirwo kwambĩrĩria kwendia njohi thaa 4 cia rũcinĩ, nĩgetha ikinyie thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ, na gũtirĩ njohi yagĩrĩirwo kũnyuo thĩinĩ wa supermarket. Mũndũ wothe angĩkorwo nĩ ahĩtĩirie watho rĩ, akoragwo agĩthitangwo na watho wĩtagwo criminal law, na wĩkĩragwo we wĩ mũndũ ng'ania na wahĩtĩria watho ng'ania. Hatirĩ hĩndĩ watho ũrĩ wathondekwo wa kũgurupu andũ atĩ inyuĩ inyuothe nĩ mwahĩtia atĩ kĩamia kĩmwe ciamia ciothe, aca. Koguo rĩ, angĩkorwo criminal law wandĩkagĩrwo CR number yaku wĩ wiki rĩ, nĩ kuga wagĩrĩirwo nĩ gũthitangwo wĩ wiki nĩ ũndũ wa mahĩtia marĩa wauna wĩ wiki. Hatirĩ mahĩtia mekagwo communal. Gũkĩrĩ ũguo, ene cienderio ici rĩu mabatiĩ gũthiĩ kwĩyandĩkithia nĩguo kũheo marũa ma kũhũra biacara ĩno, kuona kwa ihinda kaunti ya Kiambu ndĩrakoretwo ĩkĩheana marũa maya, nacio thikũ cia gweterera gũthũrimwo ikĩnyihio na gwĩkĩrwo mũhingo wa thikũ 60. Ũngiumwo license kana ũngĩkanjĩrwo license no wĩke appeal o hĩndĩ ĩyo, na kamĩtĩ ĩyo ĩikare thĩ na ĩmenye kana nĩ ĩgũkũhe kana ndĩgũkũhe. Na tũcenjetie watho ũcio tondũ nĩ tũĩ he amwe tũkũima na nĩ tũkwenda maigue moimĩtwo kwĩna gĩtĩo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.